aria marikirie ta miaka 3 mithiru ri matire mona wira na no kurathie na mbere gwithoma gwarimu no menya ithu hindi tugithoma tariu nie ndathomeire horo wa reproduction de kindu 2 class 2 tondu riu mwarimu wa witu atira twatwaragwo 7 na ni athukirie muno. It affected my life. Twe class 2 mwarimu witu ni ndakoragwo kuo ni atirire handu ha gutukanirwo na kirathi kiu kingi to gitire mwarimu ri twatwaragwo 7 riu 7 tugakora marathoma reproduction in men and women. Riu tajira we mwana wa 2 onetio ugikinya 4 raigua kuhikania ugikinya 4 raigua kuhikania Mona, ni affectaga kwa gari musukuru ni kwa affectaga maundu maingi muno. And rather reproduction. De tu. Ugikinya tondu mwarimu ni atirire ri. Na mutikara mwe indo ri ugatwarwo 7. 7 mwarimu wa science yokari. Akwira atiriri. Ovaries. Imagine, mwana watu ovaries. Imagine. Ovaries have done what? Ovaries atenicio inyitagirira itumbi. Deu ugikinya 4. Ego monori what is fertilization? Imagine mwana watu so fertilization. Okay muka mucie. Urambia kwaramia maundu mau riu. Ukambia guthererukirwo ni theri wa muturire. No we tu ubati gukorwo tumanirwo pio ne nduma. Thiri ni wambiri kumariria. Mire fallopian. Imagine. Thiri ni ndamenya fallopian ni ndu. Na ni ndamenyaga riri. Uterus. Atire maundu mandigiriire ugikinya 4 ri ureo thome ukarigwo ri kuhikania ka ni guthoma ndigeria practical ona practical kiambitie ukire to nginya practical research mwarimu wake mwire bathi control Eba githomete nginya birth control muratara thiku no sex days akarende wagi warimu ni muru arimu kunyiha na arimu itu ni matiraga muno matira nginya ni mbura koigwa mwarimu wa tu ndaroka nyondo ni kurire na aitire ndimenyaga ni atia aiti matiareagwo tu aiti matiokaga tu no arutwo atu ni mathiaga twathia 7 aiti tutietikagĩrio muno no 7 ire twathiaga tugathomaga horo wa reproduction iyo kwanja ndamithomire tene muno nie tire undu ingĩrigĩrĩrwo no hindi ukaigua ati ndina koja tire gakorwo kana mahitia uthomeire Royal School ino ya iguru ya kirathi kia iguru kidogo uthomire STD tajira imagine riu day 2 na nona uria tukaga tukareherwo projector ikanenehia gonoria ikaigwo haria imagine we tu ukonio gicebere sikiyurite screen Shesheni hakuhe nawe.